Thutha wa thukuru wa secondary wa Mugwandi kaunti-inĩ ya Kirinyaga gukorwo na mũrutwo ũmwe tu na arutani 8 a TSC, waya kũhingwo nĩ Ministry ya Gĩthomo, amwe arutani nĩ marĩkĩtie gũthamĩrio thukuru-inĩ ingĩ. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, mũcemanio wa bodi ya thukuru ũyũ nĩ ũratabanirio mũthenya wa ira na amemba maramũkĩra marũa megiĩ gũthamio kwa arutani othe, na rĩu no mũrutani mũnene ũtigĩtwo. Chair nĩ anjĩra atĩ nĩ manyitire marũa na arimũ acio othe 8 mararĩ kũu nĩ matransfer thukuru cia Kirinyaga Central iria na shortage ya arimũ a TSC, na mũndũ watigwo kũu no principal wiki. We are waiting for other directions tumenye nĩ atĩa kũrathiĩ from the Ministry of Education and the TSC nĩgetha tũkorwo. Mũrutwo ũmwe ũrĩa ũrarĩ kĩrathi gĩa form 2 nake nĩ athamĩirio thukuru-inĩ wa secondary wa Thaita, na warutani magathamĩrio mathukuru-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ oro gĩkĩ. Mwana ũrĩa ũratigĩtwo kũu, chair anjĩra nĩ a transfer na toro cukuru wa Thaita, koguo arimũ me busy rĩu na mwana ũyũ ũrarĩ wiki nĩ athiĩ cukuru ĩna ciana nyingĩ, tũgĩeterera ũrĩa tũkwĩrwo nĩ ministry nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na cukuru ĩyo. Gĩtũmi kĩnene kĩa mathukuru gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo na ũkunderu wa arutwo nĩ kumana na ũingĩ wa mathukuru ma secondary, amwe thukuru wa mũthingi ũrĩ na secondary Gĩtarĩ, akiuga muoroto warĩ gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa arutwo arĩa maraingĩra secondary. Mũciari onake agĩtwara mwana endaga gũtwara vandũ araigua kona means ko njega, ciana nĩ ithĩtũkaga, na rĩu no wone kinya mwana akiuma rũgongo rũu akathiĩ thukuru wĩ kũnene mũno nĩ ũndũ wa performance, nĩ ũndũ aciari onao nĩ marenda ciana ciao ikorwo ikĩhĩtũka thukuru iria irathiĩ, to gũthiĩ cukuru nĩgetha iroma rĩngĩ. Koguo thukuru ona principal itũ ingĩmera performance yaku nĩ ĩgũtũma thukuru ciaku ikarage, ciana cikarage itekũthama. Kirinyaga Central primary ciothe ikoragwo na secondary, nĩ ũndũ twendaga kũ-achieve nyamũ ĩno ya 100% transition, nĩ twakĩte kũndũ no thukuru ĩmwe ĩtakoragwo na secondary bau. Aciari hamwe na ũguo nĩ makoretwo magĩikia rĩtana rĩa thukuru ũyũ ũkorwo ũgĩcenjio rĩtwa, kuona Mugwandi na Kirinyaga nĩ kuga kũgwa thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.